tuikare ithi reke MC ni kwenda kwaria kiugo githini wa Romans 8 and verse 28 yuga maundu mothe mekikaga kuri kwa wega kuria mendete Ngai na mekikaga na gitumi kia Ngai koguo tutigutetia Ngai tutikomoria kiuria nitukuiganira na toria muini wa rwimbo araunire thuthira ngoro citu mwathani ati tondu korwo guca weko no uragio kiuria twakuria kiuria wenda ku encourage family no ndimwire nima no tukorwo twi ungrateful tondu he mundu wagia mwana rucini rwa muthi na ni atutiga he mundu urohire nda ona rona kiria ciara koguo ithuĩ nĩguo tũihũrwo nĩ wega na thayũ na twĩre Ngai we nĩ mwagĩrĩru mahinda mothe gwĩ kwega na gwĩ kũũru Ngai wa muoyo amwende na mwĩke wega in the mighty name of Jesus we pray na tũine rwĩmbo nĩ kwenda gwĩta aini erĩ moke matongorie MC tũtongorie nĩ kwenda twĩke Yes, thank you. Turanjia tukonjeria na family. Twathi uguo. Okay, thank you, Mr. Magwa. Pero tokura turathi gucemania junction ya Kabiti. Junction ya Kabiti ni turathi gwetanirira ya tutwarane. Undu ungi angĩkorwo ndũrĩ na ngari na wĩ haha wone Charismatic nĩgetha akorwo agĩgũbanga bata nĩ ũkorwo na ngiri yaku angĩkorwo ndũrĩ na ngari kana ndũrĩ na means cia gũthiĩ wone Charismatic nĩ agũkorwo agĩgũbanga na tũgerie tafadhali ti atĩ rĩrĩa andũ marauma nĩguo ũroka kwĩhĩka tondu nĩ tũrageria kwĩhĩka nĩ ũndũ wa rĩera ũrĩa rĩhana koguo tũkwanjĩrĩria na family tũkĩinithagia worship cigana ũna tũkwanjia na family tũthiĩ tũbuatanĩte ũguo. Okay, thank you. Haya tukwanjĩrĩra na ini na arata coke tũrĩkie na family. Tũkwĩna worship igĩrĩ hoithie nĩguo rĩu twauma no gũthiĩ tũthiĩte nĩma mũndũ ona mwĩrĩ agathingĩrĩte na ngari-inĩ nĩguo twasema asante twasema asante twasema asante ewe Mungu wangu pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana pokea sifa zetu Bwana ewe Mungu wangu hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu wangu tunakamena maguru maitu niguo tuhoe Give me J. Give me J. Give me E. Give me S. Give me U. Give me S. That's my boss. Wacheni tuombe na tuombe safari. Jehova Ngai kigongona kia mana kia uthigu tugona na twaguteya ni thengio ni mahinda na mathaa ni thengio mwathani ona ni kanya agututua matigari maku rucini rwega mwathani tukiumaga twihumba tha cia thabari mwathani twahoya tutha ciaku no tugi twekere rori ibuku ria Ezekieli 9 muhari wa 4 riria riugaga reke mwathani maundu maria marekeka thiini wa Jerusalemu moru utuike wa gututhara na gutuiguira tha we Ngai mwega mwathani tukiumagara haha twathi kuruta igongona tugikongwira muturire wa kioi Jehova Ngai wone we mwena maritwa make wene watumire wene urari gitumire gigukorwo guku thi wene we muoyo gutura ona kuriuka Jehova Ngai twage gwitatu uingirire muthenya uyu mwathani na tha ciaku no tugi itore itwathite mwathani twathengera gitini giaku kia unene in the book of Hebrews chapter 4 and
verse 16 kiria kiuga tutengere gitine giaku kia unene no shamba niguo tuhetha ciaku no tugi waku icio no cio twirira Jehova Ngai we Ngai mwega thuthura ngoro citu thuthura ngoro ya family mwathani thuthura ngoro ya mamu wao ngoro ya mwana wake aria macianirwo nake mama we aria nyina ario nyina woya ona aria maratoranagia nake weini-ini Jehova Ngai ona arata aria mundu aramuwe Jehova Ngai haba ni twagikora ni twagutia twagutua Ngai mwega gutire Ngai ungi uhana tawe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Tukona uguo tumireire haha guo andu acio me murango-ini tafadhali tucoke uguo ya tuhe andu chance tukwanjia haha uguo apart from family tugoka uguo tuthiite tukaumirira hau nyimbo igiri cia worship ya tuthie na mbere. Na wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe mali hapa sikutaka ili